Ateti aya marongoreirie guthinga mwanya wa wagi wa mung'ethaniro bururi-ini makiuga marikoragwo makianirira mahitia maria atongoria thirikari-ini mareka kana maga kuhingia irikaniro ciao na muingi. Othe moru marikagwo bururi wa Kenya movement ino ni rirugamaga o muthenya kuga aca. Macokanĩrĩire makiuga thengia ya mutongoria wa Wiper guthondeka ndundu ya mung'ethaniro ya kunyabara thirikari na waya no nginyagia mamurike na kwanirira kuria gutarathie wega. Reka tutige gukira riria mundu mwe anyitwo atwika augiririo onio thina ni undu wa kwari uhoro wa bururi wake. For instance, nitugite uhoro wa one man one vote one shilling. Uhoro cio ni twaritie Mount Kenya na nä twarä na horo wa BBI. Uhoro cio ungiario muthi no kuhurwa uhuragwo. Nä tå kwenda katiba rå mä rä rwo ya kuga atä rä rä ndägacoke kagwo opportunity twacagårana kwä må ndå gå coka akarehe arä angä na må rango wa thutha nä getha hima itimä tie arä angä aca tå korwo twä equal free and fair. Gukiri uguo no morĩtie atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũnyitana na kwaria na mwario ũmwe. Koguo tũngĩenda tũrekeranĩre maũndũ macio mothe makorwo me thutha witũ, mĩario yaririo hĩndĩ ya campaigns, maũndũ mothe maririo mothe tũmacokie na thutha, tondũ ithuĩ twatua kũhũrwo rĩ tũragwo twĩ kĩndũ gĩkĩ, tũtigũcoka kwĩhũra tũhũrwo na twĩhũre. Koguo nĩ tũiga aca maũndũ macio mothe. Tũkiuga tũkwenda gũkorwo twĩ hamwe marĩa moru tũkauga kĩ tũkauga aca na tuge atĩrĩ andũ aitũ a gũkũ kĩrĩma mwĩtĩkĩre tũcokanĩrĩre tũrekanĩre gũtirĩ ũndũ ũtangĩrekanĩrwo andũ marekanĩre tũikare hamwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.